na family yo. And we have now tasked our technical teams to begin drafting the instruments or bills that will actualize the areas of convergence that we have agreed on. Kamite ya miali ya uiguano kwaje kwandika riboti yao ya muthia o ikiunganagia mawoni iguru ria thogora wa muturire. Endia ashuma nguru Kikuyu mahinguriro biashara makiuria kwiyatha na kugata marua ma wonjoria. Tulina mwihoko muthenya waku ni utabarukite na njireri ogutanyite muthenya uyu wa keri. Ithuĩ nitwithagathagiite guku kwa metha ya mohoro ya Inooro TV. Tukamnyiri maria mohoro mahanikite gukinya ithaa riri. Njitago muriki wa Mucoki tuli hamwe na Tracy Wairimo ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa tauri na njira ya ciĩko tukianjĩrĩria mohoro. Nikugite na wagagu itũra-inĩ ĩrĩoĩkaine ta Kapindasum mwena wa Marigat thĩinĩ wa kaunti ya Baringo kurumirira tharĩkĩra ya aici a mahiũ ĩrĩa ĩrerĩkana ĩtabanĩtio ceceni-inĩ ya maabitha a GSU ya Kapindasum mĩaraho ya ũmũthĩ. Maabitha angĩ a ũgitĩri nĩ matũmĩtwo gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo kũgeria kũhũrana ekinaĩ aya arĩa marerĩkana nĩ makĩria maigana rĩmwe. Rĩrĩ aikari nao manjĩrĩirie gwĩthara kuma mĩciĩ-inĩ yao magĩtigĩra. Wambui wa Macharia ni aratarĩria. Tha thita cia miaraho nirio kurerikana andu aria marekuo gukorwo ni cia mahiũ matharĩkĩire ceceni ya maabitha GSU ya Kapindasum kaunti-inĩ ya Baringo. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, munene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ David To augĩte ekinayaya mokire meyũmbĩte ikundi cia andũ matanyihiire 100 ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndathũkanĩrio nditũ ya mĩcinga gatagatĩ kao na maabitha ya GSU. Aikaria matura maria megukuhi na kambi ĩno nĩ mambĩrĩirie gwĩthara kuma mĩciĩ-inĩ yao ona thengia wa maabitha ũgitĩri kũmerĩra nĩ magũtigĩrĩra nĩ kwahorera. Hata saa tuko chini tu tunalala, hatujatoka nje saa tatu na kuanzia saa tatu hatujakula lunch, hatujatoka nje, hatujatoka hata kwenda aje. Mpaka saa hii tunalala kwa nyumba ndani na bado tunasikia marisasi inalia. Tunaomba serikali tafadhalini mtusaidie sana kwa sababu tunaangamia na tunaelekea kufanya mtihani wetu wa kitaifa. Sasa tunastuka tutafanya nini mpaka tufanye mtihani wetu ili tufuzu vyema, tunastuka sana. Taharuki imekuwa mkubwa shuleni. Watoto wamekuwa na wasiwasi mwingi, hata wakukula lunch. Watoto pia kuna masomo iliendelea hapa. Licha ya kuwa kwamba nina watoto 227 ambao watafanya mtihani wa KPSEA na KCP. Na hawa ni maisha yao ni ya maana sana. Tharĩkĩra ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa mũmbunge wa Baringo ya mũhuro Charles Kamuren gũkayania ikundi cia mahiũ iria irekinyagia icigo-inĩ cia Mukutani na Arabal. Uko na wasiwasi sana hata kufika sasa, sababu tunaona hawa wataenda kwa msituni hapo karibu, na saa yote tunasikia risasi kwa karibu pete za shule na tuoni kwa sababu ni msituni. Gukinyeria riu gutire riboti ya mundu uragitwo tharĩkĩra-inĩ ĩno irekereirio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Andũ arĩa igoti rĩrathanire marutũrũrwo kuma mũgũnda-inĩ wa mũtigaire Gershon Kirima rĩu marenda kũgĩa na gĩathĩ na famĩlĩ ya mũteti ũyũ wa tene kwarĩrĩria ũrĩa megũthogorana handũ ha marutũrũrwo kĩa hinya kana mamomorerwo kũrĩa makoretwo magĩta mĩciĩ amwao kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria ya 10. Ona kũrĩ ũguo famĩlĩ ya Kirima nĩ yanjĩrĩirie mĩcemanio ya gũithĩrania itua rĩrĩ rĩa igoti na itanya rĩa gũthugunda njĩra iria ĩkũrũmĩrĩra gũtuithania ndũgamano ĩno na makĩria ũrĩa ĩkũgunĩka na ũtonga ũrĩa Kirima atigire thutha. Waĩrwo wa Nyambura ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Marĩ tũtũ-inĩ aikaria matũra machoka mĩhang'o na njĩro marahehanĩrĩra o harĩa mũndũ ataũkĩirwo nĩ itua rĩa mũcirithania wa igoti rĩa mĩgũnda rĩrĩa rĩraugire atĩ maikarĩire mũgũnda wa mũtigaire Gershon Kirima wa ĩka 970 na magĩrĩire kwehera tũgĩkinyĩria tarĩki 31 mweri-inĩ wa Dithemba. Kirima
mwenyewe alishindwa kupata hii shamba akiwa hai. Na alishindwa kupeana hiyo title deed genuine kama Kerema. Sababu alikufa juzi. Watoto wake wamepata hiyo haki ya kupata hiyo title deed yenye alishinda baba yao wapi? Hiyo ndio kitu tunajiuliza. Kama serikali ni serikali ya ukweli. Kama mtu hana kitu for 13 years, isikue jana ilipatikana kesi kamuliwa, tunatoka. Kama tunatoka, watupe mali kwenda, waende watujengiwe huko tukae. No ni matarĩire ati magĩũka gũkũ marĩ ahoi toro. Mũgũnda-inĩ ũyũ kĩrĩa kĩarĩ kuo no gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩrĩa kĩahingũrirwo mwaka-inĩ wa 1977 na kũu kũngĩ kwarĩ mũtitũ kũrĩa nginya aikari amwe mokaga gwetha mĩtĩ ya ndawa na matũire mahamũrithanagia na hiti na nyamũ ingĩ cia gĩthaka. Mwaka-inĩ wa 2009 nĩrĩo mũgũnda ũyũ wambĩrĩire gũtharĩkĩrwo no na thengia ya cira kũhandwo igoti-inĩ andũ mathire na mbere na kũwĩgwatĩra magĩaka nyũmba cia gũikara cia gũkombora biacara nene na tũkorete angĩ ona magĩthiĩ na mbere na gwaka indo iria gũkinyĩria rĩu cigomanithĩtie makĩria ma andũ 35,000 gũkũ. Ninaamini wale wataharibu maisha yao hapa na wenye watakufa na stress ni wengi kuliko familia ya Kerema. Ni wengi kulipo watu 3 ama 4 wenye wanaclaim hii shamba ni yao. Nilikuwa na habari, alikuwa na title ya eka 8 pale juu kichinjio. Okay. Sasa kufika jana tuko na habari, title imepatikana na tunafaa tutoke. Lakini mali pa kwenda ndio hatuna. Steve Kokoyo ni makanika barabara-inĩ ya gũthiĩ Rũai. Ateithirio kuona broti igĩrĩ gũkũ nĩ gĩkundi kĩa wĩteithie, ĩmwe yakĩiga ngaraji na ĩngĩ agĩaka nyũmba cia gũkomborithia. O ta arĩa angĩ mena mĩgũnda ta ĩno gũkũ ndarĩ na taito o tiga marũa ma allotment. Steve Naru nake maroiga atĩ tondũ wa mbeca na mahinda marĩa maigithĩtie mĩgũnda-inĩ ĩno nĩ meharĩirie gũthogorana na famĩlĩ ya Kĩrĩma handũ ha maingatwo kana mamomorerwo. Kama kuna nafasi yenye wakaji wanaweza access kwa wenye shamba, nilikuwa naomba tu watu waelewane, kaa ni malipo, kaa ni fine, tupigwe fine, tulipe. Kama haiwezekani itabidi tu tutoke juu hatuwezi kaa, hatuna chenye inaweza kutubalia tukae hapa, so itabidi tu tutoke. Famĩlĩ ya Kĩrĩma nĩ yambĩrĩirie mĩcemanio ya gũithĩrania itua rĩrĩ na yũrĩtie heo ihinda nĩguo ĩhote gũtuithania ndũgamano ĩno na njĩra ĩtagĩcokera rĩngĩ. Kĩganda-inĩ kĩ ngumo kĩa gũthĩnjĩra gũtirĩ mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere thengia gũkorwo kĩgathĩkĩtwo macini cia goro. Kĩharo kĩa eka 5 tu kĩa gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩratigĩirwo famĩlĩ ya Kĩrĩma rĩu kĩhũthagĩrwo o kũmithia ngothi cia mahiũ marĩa mathĩnjĩrwo kũndũ kũngĩ, no kũringana na famĩlĩ ya Kĩrĩma mĩhang'o ĩno nĩ ya bata tondũ ĩtigagĩrĩra kwĩna aruti a wĩra arĩa makoretwo makĩgirĩrĩria ona gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩgwatĩrwo. Aruti a wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ makĩria arĩa maikarĩte gũkũ kwa ihinda iraya maroiga atĩ andũ nĩ marutagĩrwo mĩkana ya kũgũra mĩgũnda ĩno no matiaiguire. Famĩlĩ ĩno na nĩ yathiũrũrũkaga gũkũ na ndege ĩkĩanĩrĩra atĩ mũgũnda ũyũ ũretahĩrwo na njĩra cia ngungo ĩndĩ gũtirĩ wathikĩrĩirie hĩndĩ ĩyo. Gatũrũ-inĩ ka riri wakĩo kĩganda gĩkĩ kĩandĩkĩte andũ makĩria ma 1,000 na gĩathĩnjaga ng'ombe 300 o mũthenya, na gatagatĩ ka andũ aya erĩ tu no mahũndũkire kũgũra mĩgũnda gũkũ, wĩra ũrĩa famĩlĩ ĩrahũthĩra ĩkiuga atĩ agũri a mĩgũnda nĩ moĩ nĩ ũru mekaga. Ona thutha wa kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ matiacenjirie rĩtwa rĩa itũũra tondũ nginyagia ũmũthĩ rĩtagwo rĩa gwa Kĩrĩma. Gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩrĩa kĩarĩ ngumo mĩaka-inĩ ya 70 na 80 nokĩo gĩtigĩtwo ta ũira wa nginyo cia mũteti Gershon Kĩrĩma mwena ũyũ wa Njirũ. Harĩ eka makĩria ma 1,000 ciake aratigĩirwo o eka 5 na famĩlĩ ĩkĩambĩrĩria thabarĩ ya kũiyũkia mũgũnda ũrĩa ũngĩ wĩgwatĩirwo na njĩra igoti rĩroigire atĩ nĩ mũgarũ na watho. Mũndũ o wothe ũhutanĩtie na cira ũyũ nĩoĩ ĩyo ndĩgũkorwo ĩrĩ thabarĩ hũthũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa gwa Kĩrĩma kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.
Kogene kwa kamiteri ikoretwo igitereba mĩario iguano yugite maundu maria maiguanĩirwo cikaro-inĩ ici nĩ maneanĩtwo kũrĩ kamĩtĩ ya ataaramu arĩa megũthondeka riboti ya mĩeri ĩno ya mũthia. Ona gũkĩrĩ ũguo wa kerĩ na wa gatatũ kiumia twerekeire kamĩtĩ ĩno nĩ kwambĩka cikaro cia kũngania mawoni megiĩ thogora wa mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩkoretwo ĩkiuga no nginya warĩrĩrio cikaro-inĩ ici. Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩaratarĩria. Thutha wa gũtiriha kuoya mawoni na kũiguanĩra maũndũ matiganĩte, kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtereba mĩario ya mũiguano yugĩte rĩu wĩra ũrĩ moko-inĩ ma kamĩtĩ ya ataaramu arĩa magũcokanĩrĩria na gũthondeka riboti ya mĩario ĩno, riboti ĩrĩa ĩgacoka gũtemanio thĩinĩ wa mbunge. We have also discussed and agreed on adequate checks and balances, especially around the issues of the bicameral parliaments and issues to do with our county governments. We have also discussed and agreed on issues pertaining to the fidelity to political parties and multi-party democracy. And we have now tasked our technical teams to begin drafting the instruments or bills that will actualize the areas of convergence that we have agreed on. Thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kuga nĩ kũregana na riboti ĩyo akorwo ndĩkwarĩrĩria mĩtaratara ya kũnyihia thogora wa mũtũrĩre, rĩu kamĩtĩ ĩno yugĩte kiumia gĩũkĩte nĩ makwambĩka cikaro cia kuoya mawoni ma thogora wa mũtũrĩre. We have as a committee been accused of only dealing with matters affecting the elite and not being mindful of the welfare of the citizenry. I think that is come out very well. Today, Kimani and I have signed letters of invitation to the people we consider important who are going to help us crack this matter of the high cost of living. We shall be reconvening next week on Tuesday 31st and Wednesday 1st at the Bomas of Kenya to meet with designated interested parties on the question of the cost of living. It is one of the very heavy matters before us and a matter that has been of great concern to the people of Kenya in relation to the high and escalating cost of living. Mbunge yongereire kamĩtĩ ĩno ihinda rĩa mweri ũmwe nĩguo mahote gũtiriha maũndũ marĩa matigarĩte na kũhĩtũkĩra riboti yarĩkia gũcokanĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya ataaramu. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Tutore mwana wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa biacara ya wendia na ũgũri wa cuma ngũrũ thĩinĩ wa sub-county ya Kikuyu ũcokereirie thutha wa ũtongoria wa wathani wa matũra kũgĩa na gĩikaro na onjoria a biacara ĩno na kũiguithania igũrũ rĩa mawatho na mĩtaratara ĩrĩa mekũrũmĩrĩra magĩthiĩ na mbere na thũgũrĩ yao. Kũringana na komishina wa Kikuyu Charles Raboso, biashara ĩno ĩrahingĩtwo kwa ihinda thutha wa kwĩhĩrĩria kwa indo cia thitima gũthũkio, ibandĩko cia barabara kũiywo na reri kuohorwo na indo ici igekũĩrwo ikoretwo ikĩendio biacara-inĩ cia cuma ngũrũ Kikuyu. We have had concerns from the general public. People have been complaining about their property being stolen, metal gates, utensils, and all sorts of scrap metal. We are determined to make sure that we support only genuine business. And the people behind me here are some of the scrap metal dealers whom we have identified to be genuine and bona fide licenses from the scrap metal dealers camps. Rungu rwa ngwatanĩro yao ahũri biacara aya meranĩire kũnyitanĩra kũmũrĩka ekinaĩ na ahenania arĩa marehithanagia na biacara ĩno, ũndũ ũmwe na kwandĩkithia arĩa marogotaga cuma ici na kũmenderia nĩguo makahota kũrũmĩrĩra na kũmenya kĩhumo gĩa cuma iria marendia. Nigetha tukaroranaga ithuene twamenya umwe witu ni aguraga indo icio citari njega cia uici tukamuera makinya na ni security team witu ni atu promise ni ri tufanishaga na information rigia kesi cia na hau mbere mundu ucio aneka nigetha tukahota kumarehera na ithu tukamwira ni athiete ni akirukitie ikiro iria tubanganite koguo no mahate kumwera makinya individual omu iri heanitwo no watho wa city wa meto council ni tuiguithania twametika ha tuiguithania ni mundu wothe uragura thikire fomu yo no nginya akorwo na miyuragia
Ithuĩ tũrĩ andũ a script dealer, most of us nĩ tũhotaga ku identify kĩndũ kĩrĩa kĩũru na kĩega. Kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie wĩra ũyũ nĩ atĩ kũrĩ andũ arĩa matakoragwo marũa nĩo magũraga indo icio njũku. No rĩu ithuĩ twĩna marũa nĩ tũiguithania na twĩtĩkanĩria na twasaina mkataba. Gũtirĩ kũgũra indo icio njũku. Makinya maya makoretwo magithingiririo kuhuthika biacara-ini ciothe cia cuma nguru kumana na wongerereku wa guthukangio na kuywo gwa transformers undu umwe na kuohorwo kwa nati cia reri na mitambo ingi iria icokaga gukorererwo ithimitwo na kwendio ta icunguruma cia cuma nguru. Mundu uwi mundu urutaga mawira matagiriire tondu riu ari kuri ari no araruta ucio wihithaga nitwaiguithania na mundu gwico speed ni atu promise ati twauka twa report ni gukorwo hitho itu nake ni kuhota ku deal nake we personal. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thamwe na kiri kuhitukia ndagika 14 tukaba twikire ukinya hau tukinyite ona twacokereria tukumenyithie maria magi turi namo. How did you participate na Jipange? Nilidial *487 *3#. Alafu nikaweka points ya 60 na ukapigiwa kama mshindi. Ido unapanga kufanya nini? Nataka ni expand biashara yangu. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye hawajacheza hii game bado? Wacheze hii game ya few sasa chu ni real. Asante sana Phyllis. Thank you. Wateja huprefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Kansa ti itwiro ria gikuo no utorie kansa twaitua ria gutwika mutorania na ndugatwike wa kuhinyiririka twaitua ria guthurima gwogima wa mwire waku kaingi ria wega no rumirire utari wa ndagitari no twaitua ria gutorania ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services ni tugwiciragia. Ni sorry mono. Leo ni ndoka nginya guku ni uyu niki ni tondu wa mwendwa wa tumia urende ugire guku ni ndi muthuri mwekuyu na ndi gutukania guku atemana ni uyu ngareherwo uyu uratuonirie mwanake umwe ha. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
wina broti ina title deed na nduri na mbeca cia gwaka horera tondu twina mutaratara wa joint venture haria turagwakira nyumba cia guikara na cia gukombora tukarihanagia thutha twakaga apartments bungalows mansionette na nyumba ciothe cia gukomborithia kiria kirendekana no title deed ya mugunda na ithuĩ tugagwakira your dream house ni undu wa uhoro makiria hura thimu 0740181818. Nitwacokereria tukumenyithie ciĩgiĩ gĩthomo. Ministry ya gĩthomo nĩ mũrikĩtwo nĩ kwaga gũthondeka watho mũrũmu wĩgiĩ ũhoro wa uniform thukuru-inĩ cia mũingĩ ona thengia mbunge kwarĩrĩria na kũhĩtũkia ndereti ĩno mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa wĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkinyanĩria wa maũndũ agĩtetera augĩte nĩandĩkĩte marũa kũruta mwerekera kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ. Wangui wa Mwangi nĩaratarĩria. Ndereti ĩgiĩ thogora wa igũrũ wa uniform thukuru-inĩ cia mũingĩ ĩrĩa yarĩrĩirio na kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri nĩwe atũmĩte minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu etwo gũtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte mĩeri makĩria ma 4 na thutha ũcio age gũkorwo agathĩkĩte watho mũrũmu. Ambunge othe a bũrũri makiuga nĩ kwagĩrĩire kũgĩe na mũbango mwerũ wa kũrehe uniform ĩngĩgũrwo nĩ andũ othe ĩtarĩ na goro ĩrĩonekaga matuka-inĩ na thoko-inĩ citũ aciari matigae gũthi kwarithio raini matuka-inĩ mohĩndĩ na andũ arĩa mendagia uniform. Agĩtetera Machogu erĩte kamĩtĩ ya mbunge ya ũkinyanĩria wa maũndũ atĩ nĩandĩkĩte marũa marĩa matũmĩtwo kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru ũndũ ũrĩa mbunge matongoretio nĩ mũtemania wa ndereti ĩno Gathoni wa Mũcoba mataiganĩire naguo. Goka gũtwĩra atĩ nĩ ararutire circular aramĩtũma mathukuru-inĩ kuga atĩ uniform itigacoke kũgũrwo kũringana na watho wa headmaster kana wa principal wa thukuru. Circular aratwĩra thondekete rĩ niĩ ndirĩ ndamĩona ndamĩiguĩra gũkũ. Mũciari ũrĩa wothe ũranjigua rĩ onake ndigwĩcia nĩonete circular ĩyo. Ndereti-inĩ ĩno wa Mũcoba no endekithĩtie uniform guothe bũrũri-inĩ cigananio nĩguo kũhũthĩria aciari maũndũ na oho gũtigĩrĩra biacara ya uniform ndĩraguna andũ amwe tu ũndũ ũrĩa Machogu augĩte waya gũkorwo atarĩ ũhũthũ gũkinyanĩria. To standardize uniform na no to standardize tuge atĩrĩrĩ tũrahũthĩra rangi ũmwe kaunti ĩno kana grade tuge grade 1 to grade 4 tũrĩhũthagĩra uniform ĩno junior secondary school tũrĩhũthagĩra uniform ĩno na ĩkorwo nĩ across the country. It will also cause so many challenges in schools if we say that a county like Kiambu, for example, Kajiado, Nairobi County, we take them to have one set of uniform. Akiranĩra kũrũmĩrĩra ũkinyanĩria wa merekera ũrĩa arutĩte kũrĩ mathukuru Machogu augĩte nĩ egũcenjia nĩguo gwĩkĩrĩra thukuru nginyagia cia mũthingi na iria cia JSS. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũgena kuo Isaac Juma Kaindi niwe mũhotani wa 29 wa gĩũthi gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Juma nĩ mũhũri biacara na mũhunjia mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Ahotanĩte ciringi 500,000 thutha wake kũratha mĩbira 12 harĩ 13. Akĩamũkĩra ceki ya ũhotani augĩte kũhũthĩra mbeca icio kũrĩkia nyũmba yake na kũgũra indo cia kanitha. Gũkinya rĩu ciringi milioni 14 na 500,000 nĩ cihotanĩtwo gĩũthi-inĩ gĩkĩ gĩa Shabiki. Nĩguo gũthaka Shabiki Kaende ũgũtũma message KJP kũrĩ namba 2963. Kwa sababu siku iliweza kufika wakati ambapo nilikuwa sehemu ya Rumuruti mahali panaitwa Dhome, masaa kama saa 3 ikielekea saa 4 nikapigiwa na msichana mmoja. Sikuamini, lakini niliendelea kuwa na imani ya kwamba ni shabiki, kwa sababu nimekuwa shabiki ya kucheza shabiki na nimechukua muda zaidi ya miezi 3, na jinsi ambavyo nimeona watu wakishinda nikawa na imani hata nami kuna siku nitapata kuwa mshindi. Jai ingia katika studio yote ile, nimeingia kwa sababu ya shabiki, na ndiposa niko mahali hapa kusema kwamba shabiki ni tosha. Umesikia hapo story ya Isaac Kaindi, ameshinda nusu milioni yake. Wiki imeanza vizuri, mwaka inaisha, watu wameanza kujipanga, yeye anamalizia nyumba. Wewe ndio Christmas inakaribia, umejipangaje? Itakupata hivyo. Umesikia, alisikia mzee mwingine alishinda hapa akasema ameenda kumalizia nyumba yake. Pia yeye anamalizia ingine anunue vitu za kanisa. Wewe na nusu milioni utafanya nini? Hautaki nusu milioni? Chukua simu yako, SMS KJP kwa 29063. KJP
kwa 29063. Next week niko hapa napatiana 500,000. Will it be you? Tuonane. Is all a lie. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Hello. De keno tauni. Ate kana keno tauni. Taigua yuyu. Doi keno ni tauni ri rakura na ihenya. Fiu bururi-ini wa Kenya. Sasa tutirega ime. Niwe ndacokia keno. Ndukauge yagayanirwo na ndiakwirire kundu ti kungi guku ni na Wiri Gardens Keno Town iri o haha na no mita 500 tu kuma barabara ya guthie Murang'a 50 by 100 turakwenderia 1.5 million peke yake na site visit noro muthenya na ni free. Tucerere wafici Juja City Mall second floor kana hore thimu namba 0710 520 520. Craven Estate ni mrakohe mweke wa malipo pole pole na Wiri na Craven Estate. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oh yes, goko top kia twehitire ha uhoro wa zogorare kamoche reka nyamukau tondu ni gutinangia ginyagia 395,000 only. Giri 395 peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road. Mugondo tuko turekeirie borehole na tugagutambiria mai okea. Tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe. Na kuo Juja turegete thogora kinyagia 495,000 only. Na cici ciothe ni taito cia mugundo uyu. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Maridadi Motors Limited, ahotani agaranwa ya Auto Bazaar of the Year Award na Driving Academy of the Year 2023 kuma Africa Mashariki Transport Awards. Reune marako menyithia ate wina mweke wako igithia biashia kunao weonagira faida o mwisho wa mweri. Muremi reune hende ya bonus na bonus yokaga rimwe mwaka. Igithia biashia kucia bonus na Maridadi Motors Limited na o mweri ureinukaga ukihuhaga tumiruri tondu kiveti sawa. Kumenya makeria ciegie investment macerere Ridgeways Kiambu Road thimone 0709 888 222. Maridadi Motors Limited, maisha ni kuivaga. Tugi ati uhoro wa kuritaya kana kuhuruka ri ni gwitikira ati ni kuri hindi itagakorwo ndina hinya uria ndinaguo muthenya wa umuthi na nikio kwihaririria ku na kugia no menyo ucio ati uri ureka ri wina hinya kwihinde gakinya
uhinyo cio unyihanyihe na ni wega kwihariria niki hindi yo ya kinyari ugakorwo ugikatia. Nitwacokereria tugutwara iharo-ini mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia ligi ya Naivasha nĩcigĩrĩte gĩikaro-inĩ gĩa semi-finals kana gĩkĩro-inĩ gĩa semi-finals thutha wa timu cia Dafifi na Dudutek kwĩgwatĩra tigiti ũcio. Timu ya Dudutek ĩregwatĩire tigiti ũcio thutha wa kũhota timu ya Kariokowa Ze na Kinũngĩ ngucanio-inĩ cia gĩkĩro gĩa quarter finals iria irathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Ndege mwena wa Karagita. Ngucanio-inĩ cia semi-finals kĩrabu kĩa Dafifi gĩkang'ethanĩra na kĩrabu kĩa Dudutek kũrĩa mũhotani gatagatĩ-inĩ ka Hopewell na Esupen. Warriors abangĩirwo ngucanio na mũhotani gatagatĩ-inĩ ka Juventus na Kinũngĩ na Oserian Youth. Tukinyie hau mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ tũkũrehera mangĩ ona ciĩhanda thaa ithatũ arĩ hamwe na taũkĩrwo. Gĩtagwo mũrũki wa Mũchoki ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra tuma hamwe na Tracy Wairimu arĩ mũmemerekia witũ na rũthio